Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa Frederick Kaberi Ng'ang'a ũyũ athitangĩirwo ihĩtia rĩ magigi mũno. Gũkũ ndĩ njera ya Naivasha no ti ndoheirwo wa Nyahururu nũndũ wa cira wĩtagwo na gĩthũngũ attempted defilement. Niĩ na ndioĩ attempted defilement nĩ ndũ, ndacoka kũmenyera gũkũ njera na nĩngenetwo na gũtuĩka nĩndĩrahatĩrĩrĩka gũkena nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ njera nĩ ũndũ nĩmenyete maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ ta rĩu niĩ ndĩ ndereba na kũu gĩcagi no wĩra wa mekanika nĩguo thomagĩra. Gwĩ kũndũ kwa meto gũthondeka mathagĩri, gwĩ kũndũ kwa tailoring gũthondeka nguo, no niĩ kũu guothe ndatiganie nakuo ngĩmenya tondũ ndĩ ndereba reke ndĩbundithie mekaniki. Nĩngenetio nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩmenyete ona ngeka kĩgeranio na gakorwo ndĩ na grade 2. Rĩu ndĩrenda gwetha grade 3. Njera citũ rĩ nĩndathomaga na ngona andũ akũrũ nginya me TV-inĩ, no niĩ ndieriragĩria atĩ gũkorwo ndĩ kũrũ ta gũkũ. Aca no ũrĩa caitani okaga. Nja wa njera mũthuri ũyũ ararĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene. Niĩ mũtũrĩre wakwa rĩ ũrĩa ndĩ naguo na kũu Raiya rĩ ngoretwo ndĩ ndereba tondũ license yakwa ndoire 1987. Ndũrĩte ngĩrĩte mũthanga ikamba ngĩrehaga Nairobi kwendia, ngathomithia ciana na wĩra ũcio wa mũthanga. Ngakorwo ndĩ na mũtumia wĩna ciana 4 na ndĩmũrutĩte na kũu mwena wa Kikuyu, na niĩ gwitũ nĩ Nyahururu mwena wa Nyandarua, na tũgaikara nake makĩria ma mĩaka 40 tũikarĩte nake. No ngĩũka kũnyitwo nĩ cira ũyũ tũtiarĩ hamwe, twambĩte kũhĩtania na twahĩtanĩirie njohi, no ti njohi ngamũhũra, nĩ njohi nganyua ngerigwo ngagwa na kũu mĩtaro akĩndora akĩmena agĩcoka kwao. No ciana nĩ ciakiugire ithe tũrĩ o hamwe tondũ ona ndĩ gũkũ njera ĩno ya Naivasha ingĩenda thabuni no mandũmagĩra kĩndũ. Gwathire atĩa ndereba ũgĩkora njera? Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera rĩ yanjĩrĩirie mweri 2 mweri wa 6 2020. Hau nĩho ndanjĩrĩirie cira ũyũ wakwa. Kĩndũ kĩrĩa gĩathire na mbere rĩ nĩndeciririe kũhikania. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwaka ndakaga, ndaumire Nairobi ngĩthiĩ gwaka gwakwa, ngĩaka tũrumu 2 twa nyũmba twa mbaũ. Nĩndendaga gwaka nyũmba ya 3 no cira ũrĩ naguo ũkĩnjarũkĩra hau tondũ mũirĩtu nĩtwamenyania na mũirĩtu ũmwe, no ngĩhĩngĩca ndĩ mwana ũrĩa mũndũ ahĩngĩcĩkaga. Handũ ha kũmũria kĩbandĩ anengere kĩbandĩ gĩake, ndamũria ena mĩaka ĩigana, akĩnjĩra ena mĩaka 20 na ndathomaga. Ngĩkĩona ũcio ti mwana. No rĩu ndacokire ndanyitwo nĩ cira ũyũ rĩ nĩguo ndacokire kũmenya anyina moka na birth certificate arĩ wa mĩaka 16 na nĩ athomaga. Rĩu niĩ cira ũcio wanyitĩire na njĩra ĩyo. Wagĩciragia kũgĩa ndũgũ na mwana nĩkĩ na nĩ ũikangĩtie matukũ? Ũngĩamũrorire kĩũga ona moka igoti-inĩ na nyina nĩ mũirĩtu mũtungo na ũkĩra nyina, mũirĩtu nginya mĩario yake nĩ mĩgima. Niĩ ngĩgĩtĩkia mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgima nĩ ũndũ wa mĩario yake na mwĩrĩ wake, tondũ nyina nĩ atumia matanenehaga, atumia anini, no nake nĩ gwĩciatũkĩtie ithe tondũ ithe akĩrĩ mũtungu no ndarĩ ho. Rĩu ũndũ ũcio gĩka atĩ ũgĩkĩnyita tuonanie nake ndanjia gwaka hau tondũ mbere ĩyo tũtiaine ndĩ Nairobi. Mwako wakwa warĩ o njĩra-inĩ, nĩarahĩtũkĩra hau agĩthiĩ nduka-inĩ, no nĩamenyaga nĩacokire kũmenya niĩ itamũĩ atĩ gwitũ kũrĩa mũkũrũ wakwa rĩ nĩ kwendagio matunda metagwo mbera na igwa. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ tondũ nyina akorwo na thoko rĩ nĩathiaga kũu kwa maitũ na makenderio indo cia thoko. Rĩu hau nĩho amenyeire, akĩmenya ndĩ wa mũciĩ ũcio na akĩmenya nĩ niĩ mũkũrũ kũu. Rĩu agĩkorwo we nĩaramenya wega ona niĩ ũrĩa itamũĩ. Rĩrĩa twakĩmenyanire rĩ tuge cira ũngĩ wanjĩrĩria kĩndũ mweri 1 mweri wa 6 rĩ nĩtuonanĩte nake thutha ũcio thutha wa thikũ ta 2 na tũkaria no ndĩmũhikie na tũkaiguithania. No mũico ũhoro kĩndũ mweri 2 hĩndĩ ndanyitwo nĩ cira ũyũ rĩ nĩerehire gwakwa. Erehe rĩ agĩkĩnjĩra oka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Niĩ ndaikĩrire nyũmba tũgĩkĩingĩra nake, no nake neighbor rĩ twakanĩte rĩ ithe no aratuona na no arona mũirĩtu ũyũ o ũrĩa arathiĩ, na mũirĩtu mathomaga na airĩtu a neighbor ũyũ. Rĩrĩa mũirĩtu aingĩrire rĩ ona ndarekirwo arute nginya nguo, no mbu yaugirwo
bu ikiugo ni neighbor akiuga ite wa nyoka vile ni arehe mwana wa cukuru nyumba ndiria bu yaugirwo andu no guka mokire na makianjia kuhura nginya ni ngora ona hara mutwe cia kuria ndahurio ntondu nitagutemego ndatemegagwo ona tiga ni borithi ciokire he neighbor wahurie thimu agita borithi ni ingi akuire ni undu wa muiritu ucio no ndiakorio ndamuhutia kimwiri akinjiciragia akona hita ndi na mbia na ni ari PRC form iria ya ndagitari ni oigaga ati ona ni ari boyfriend orio kuria thibitari ni augire ni ari boyfriend na akiurio mwirigaine nake ri akiuga merigaine nake Dithemba o ya mwakoro ucio kugo mari na boyfriend mwaka ucio na ni mweri-ini wa ĩtandatũ nĩguo twacokire kuonana nake. Rĩu ũyũ ena mĩaka karondo ya gũtindĩka. Ngĩandĩkirwo attempted development iyo na ndiacokie kumenyera gũkũ njera yugaga yohaga mĩaka 10. Rĩu niĩ ndohirwo mĩaka 10. Nĩrutagwo remission ĩgatigara mĩaka 6 na mĩeri 8. Rĩu niĩ na ndinatũma appeal ndandĩkire maririo manengerwo ĩrĩa ndarĩ rũmande mĩaka 2. Ingiregerwo nao ni mwaka wa keri kuma ndohwo igukwe itigaritwo miaka minini. Aingira njera mutugo wa kunywa njohi wathirire hau njera ni kuhinyerereka biu. Guku kine mathina maingi tondu ungiaga ithaba ni ukurio ni nda ndi kuria ciumaga na hau ni ojetikitie ni njera tondu ungiaga ithaba hani unire ta wiki imwe ni ukuona tutatwaje gwika ati tondu irio kuna andu ndino tonga ira kenjuge tonga kana undu wa bata wa uria njikite tondu ni ndibudithĩtie mechanic riu ngatara hau ndina kothi ya driving na ndina kothi ya mechanic kwa ngona ndirahatĩrĩrĩka gacoka ciana ciakwa ni nderete ni andu agima umwe no we form 3 wa muico riu ngona ngaiganĩra ni ndanyuaga njohi muno to ni ndeta nginya mundu mwendia ngamwita thaa 10 cia utuku anyenderie ndi ndereba nganyua njohi guka ukinya thinacara na ti njohi na kuria ri ni ira itagwo canga na gikombe twendagirio 30. Riu njohi ni gutuma nginya te wira waku uthukie maundu maku maingi koguo ni ndingiuga ati mundu anyue njohi no njugire honoke na ni ndarite ngona miaka ya ndimenyuite ti guthithiete na mbere ni gucoka njokete na thutha koguo njohi ti njega ona gwakwa na nginya kimona giakwa kihaki kuyu gitwariragia nduthi hau ndikiraga wimenyere kunyua thigara na menyere njohi nganga nikio gituito nikio nduite baba akajira ni nani macio mothe ni njui ni ndiragurire ngi nduthi ngaigwo haleluya kindu ta njohi ndigi ona juma njera thie gicagi ndingimenyua gitumi ni undu yatumire nginya ngorora over itago overdraw ndio githungu wega overdraw ni ati ndaturade menyuaga riu thakame yakwa kahana tari njohi theri riria ndaigirie njera gutire njohi na riria ndagire njohi ngituika wa kuhura thigari mwana wa Nyahururu na ndamahura ni undu wa ukona withdraw iyo nginya muthigari akigutha guoko guku gwakwa ni kuonju akigutha bahati mbaya tondu ndamahura na mahiga ni withdraw yani thakame kaga kiria ihuthagira na ni njohi ihuthagi njohi na kiraiko icio cihana ta cigurukitie ndiraia no riu Ngai ni anjehereirie njohi na thigara icio ndiracinyua na no hoya Ngai ona ndoima ndikana cinyue. Rugano rwake rutweke githomo kuri nginya aria menja wa njera. Ni mundu roiga ati gwika giko thie njera ucio ni ta mundu rahoya thie gwa shaitani ni no njugire uguo gitumi ni undu njera ri wa mbere ukoragwo ukaticiirwo maundu maria wikaga na ku raia maundu maria wikaga raia ku ndungiuka guku njera ndungiuka gwika guku njera tondu ni njera mahuthagira watho ako ni irio ni raini mutinde mugitindikana nginya urikinyirwo ako ni ha gukoma no nginya muri hihinyana koguo ni ndingienda ati mundu eriririe njera na maundu maku maria watigie gicagi no gucoka macoka na thutha guku nduka guthukuma ukakuhinyiririka tondu niwekire giko na no nginya thirikari muonane nayo ukaguthukia maisha maku taru kahudi kage twina ko hano kurira kararira tikarohirwo miaka 50 na no development kena miaka 27 na ke mwiritu arari wa 17 nona no kurira kararira
twina ko ria buroko emwe. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya arũme ya Naivasha thĩinĩ kaunti-inĩ ya Naikuru.